Kuma uko gwa Kameme tutikire county ya Nairobi. Niguo. Kunyandarwa ni ate wikaga. Ko ni ngode murimi wa tugombe. O murithi wa ng'ombe. Yini. Ni wega ng'ombe ta ng'ombe uwe na iria ndongiaga iria. Riu ng'ombe watungatite wega ri. Yes. Ukia karia. Yes. Na ni wa kukiroka kule *317 hash. Wega biu. Ni wekira cekeri cigana gwikirite ga mirongo cigana? Na ngwikite igana rĩa 99 199. Ndake amukira 70,000. Oh wow, 70,000 is good money. Yeni. Iwe bere mundu anyandarwa. Muno makiria. Na gathanduku oya namba cigana? Namba 3. Very good. Yeni. All right. Ndakena muno oi. Na ntithire twakena. Na murathimo muno no ngiririe kande ndaigwe kiugo ria acoraga kamba hasa. Kĩmani wa Ngũnjiri. Ni kanda ya kule Naikuru. Andahana kũruta mĩtugo ĩyo. Kwanda hana no igwa ni wa hinda riri kuma wa kumpio. Ndikũgeithia mũno. Thank you. All right. Asante sana. Okay, shari mundu gwitwo muriu murori witũ anake akihotanira akigeretie no akigwĩcio ni cia TBT wedio ni tumaundu turiku wagikaga hindi ria wagikuraga. Of course maundu mau nimo they make our childhood memories kunyororoka guthaka na bira guthaka uso maundu mau mothe ni twari na kende wite wana tondu ni wakiri wana mwega aria makimenyire guthie gutubira well and good koguo it was a good time twanethondekera nginya nyamu ingi thondekaga na tairi tugekira ndoro ku thiini tugatindika koguo ni mahinda mega riu aria meho tha ici makaragia cia internet noguo niguo maundu makoragwo mahana ni ndiganiro na maundu magathie magicenjagia ndikirore andu erekana atatu nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi Kajose Wanyoro mwena wa Saudi Arabia. Thank you so much. Good morning. Tugacokeria Ngai ngatho ni andu othe aroreri itu nawe muroreri wija wa itoka cia Kenya unawe asante. Anthony Gachuga unawe ni ngatho ni kuroka na ithio kiroko kia rucini. Dr. Hook good morning. Mwana wa Gatia Philip kama wazima mundu ogwitwo Paul Gugi wa Kibaũ-ini wi Kamwangi Gatundu North na mundu ogwitwo Dan Muhia mundu wi kuria Spokane Washington mundu ogwitwo Mathenge wa Jima Wesley Gibson Samuel Kamwa Gishiro Beauty Point hari ari muru mundu gwitwo MC Peter wa Gacocco na Mary Hector ringi gagikuona ni ngatho cia mwanya muno makiria Ogejitekiria no tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ariu ringi ikereka ria kayo karuriri tuterete ciogio teti tuterete ciogio tongoria of course no thiwa na mbere wa bururi witu wa Kenya tondu maundu magikoragwo manyitirwo of course ni ukoretwo na mĩario mĩingĩ muno thiini wa thirikari na maundu ni maingĩ muno tungikiaririria mathaa maitu na ni muhime gukorwo magikinyiha koguo imwe kwa imwe ningunegeria mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri nigetha akiunanire njungwa na ageni aitu na tunguri twara makirikitie gikinyia guko na ni mwari wa Ngethe ndigithiete haraya cia handa thagire na ndagika iguru ri ndigicoko haha nigetha twaranirie nawe na ririkano mothe ni Thursday na mundu ko ndirikanagia ni Kimani ni tukuhagira nyungu ya rikiratha na tukorwo tugikimeria koguo o tore tukwirire twina tabarira njega muno tukuhariirie ni undu waku we kiumbe no kwa ihinda riri kunengeria mundu gwitwo Kimani mwara tuikaga ciganagira macago ni kweheranira ndikimweherere hanini na akiatirithie mwaro tuthie na mbere gakwendithĩria wiroreri mwega. Ngatho muno Nonsinzi wa Ngethe ni undu wa gututerefa na njira njega muno na ni twaingira thiini wa ikereka ringi ni ikereka ria kayo karuriri haha niho tukoragwo tukirunga uteti na no wega nguririkanie mwiroreri wa Kameme TV ati gite giki njikariire ni kia mundu gwitwo Maina wa Kihumo ni akiambeta guthie kuhuruka ro hanini nake akiambe agikirio ro hanini niguo agicokereria agikorwo ari na hinya riu nani ngagikorwo ndi haha niguo tugikorwo tugiteretanga na ageni aria tukiri nao thiini wa studio na nitukorwo tukimulika maundu matiganite makigimainie na uteti na kuri na maundu maingi maragithie na mbere ikereka-ini ritu ria gukorwo tugithathaura magatheti ni tukorwo tukimulika maundu matiganite na thiini wa gatheti ya Daily Nation rumwe rwa rugano ruria rwiho ni rwigie icera ria president kuria gitaro-ini kia Nyanza kuria
agithiete gukorwo akiaraniria na andu mwena ucio no rigiukite muthenya umwe tu thutha wa kurugurio gwa kioneki kia mutongoria wa ODM Raila Odinga aliwe ugukorwo akihitahitanira giturwa kia muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa Africa igongona rĩa gĩtabanirio muthenya wa iyo kuria thingire-ini wa Iregi rĩarĩ na riri rĩahumbĩtwo riri nĩ ma president atatu a kuma nja wa bũrũri wongereire president wa Kenya marĩ president na hamwe na atongoria angĩ arĩa magĩtũmĩtwo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ ta Burundi na Rwanda, na ningĩ no kwarĩ na president a tene president Jakaya Kikwete wa kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ningĩ president wa Nigeria wa tene Obasanjo no magikinyĩtie igongona-inĩ rĩu, yani na njĩra ya kuonania atĩ nĩ igongona rĩa kĩhumbĩtwo riri. No ningĩ rĩu wagĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩu na maũndũ marĩa marakĩhanĩka megemainie na ũteti na mĩbango ya Raila nĩ maragĩthiĩ ũguo mataũrĩtwo na njĩra ngũrani kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ magagĩcirĩrio nĩ atĩa mangĩkorwo magĩthingithia andũ ũrĩa maragĩikara magĩbangaga kĩũteti rĩngĩ marorereirie mwaka wa 2027 president gũcoka gũthiĩ Nyanza mũthenya ũmwe thutha wa igongona rĩu rĩrĩa rĩatabanirio Nairobi no rĩragĩtaũrwo na njĩra itiganĩte, na ningĩ gũkĩrĩ ona mwena ũrĩa ũngĩ wa arĩa magĩtigirwo mwena wa Azimio nao no marakĩambĩrĩria gwĩbanga rĩu nĩ makiugĩte nĩ magũkorwo magĩthondeka nginya kĩndũ gĩtagwo shadow cabinet. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũrenda tũrore marĩ na ũritũ wũigana atĩa ũteti-inĩ wa bũrũri, maũndũ magĩthiaga ũguo magĩbangagwo gũkũ studio. Ndĩna ataramu erĩ a maũndũ ma kĩũteti, ndĩna mũtaramu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Wĩ mwega mũtongoria, na kũhana atĩa kaunti ya Naikuru? Ndĩ mwega mũno bwana Kimani. Kaunti yanyu no tũmũikarĩirie Naikuru ĩna thayũ, gwĩ party ciĩna mbura na irio ikĩrĩ nyingĩ, ithuĩ tũtihũtaga, Ngai nĩ atwendete, na makĩria mũno no tũrariĩra bũrũri witũ ona kana tũtiagĩthurirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgũcoka kĩhĩtahĩtano-inĩ tondũ bũrũri ndũthiraga, ũtongoria nĩguo tũtiganagĩra. Nĩkĩo tũkĩhoyaga arĩa mekuo matwarithie wega makĩmenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ island ya ũtongoria, atĩ kana gũkoragwo we nĩwe kimenyi umwe utakirwo. So wĩra ũyũ no kũheo andũ makoragwo mahetwo manyitĩrĩre nĩ ũndũ wa generation icio igoka, o ũrĩa aguka Waiyaki Wahinga manyitĩrĩire makĩrwanĩrĩra bũrũri ũyũ magĩtũnengereria, na ithuĩ tũrarũĩrĩra tũcoke tũnengererie Gen Z ĩyo mũrona ĩ thutha witũ, Gen Z nayo nengererie Gen Alpha, tuthiĩte ũguo. Ũguo tũheane itĩo, twende bũrũri witũ na tutikakĩũrĩe ta wĩna expiry date. Tutikahũtanuke ta wĩna expiry date. Tũrathira rũciũ. Wanjoya rũcinĩ rĩu rĩ ndũnagweta rĩtwa mũtongoria na ndaiga aguka atĩ guka Waiyaki Wahinga, koguo ũyũ wa karaini kau. Marĩtwa makwa nĩ Nicholas Munyua wa Waiyaki, kana Munyua wa Waiyaki nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa tũkĩhũthagĩra ũteti. Ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Naikuru, twĩna Susan na mũndũ ũgĩtwo Kĩnyanjui, na kura nĩ igakĩigana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na history ya Kenya ndĩngĩthomwo hatarĩ na history ya Waiyaki Wahinga na Munyua wa Waiyaki. So ithuĩ nginya barabara ĩno ĩtagwo Waiyaki we guka kururĩirio barabara ĩyo agĩthiĩ gũthikwo Kibwazi, athũngũ maremwo kũmũkinyia mũtwe, makĩmũthika ũrorete thĩ, maremwo nĩ kũmũkinyia Manyani tondũ mendaga gũthiĩ kũmuoha Manyani. Na eka ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ athondeka ũkararia mũnene mũno, nauga nĩ tũkũingata mũthũngũ tondũ gũkũ ndagũrĩte, na nĩkĩo tugaga ndagũrĩti. Gũkũ ndagũrĩte nĩ tũkũmũingata, no na mamũthika mũtwororete na thĩ tutiagire gũciarwo ithuĩ. Koguo ũmũthĩ ona ingĩ criticize thirikari nĩ gũkorwo ndĩreka wega, nĩ ĩrahũra Gen Z na mĩcinga rĩ, niĩ ona wani abduct rĩ ndũkũgiria mwana wakwa karũĩra bũrũri. Thank you reke ũtananyita kĩrĩa rĩ mwaki mũno rĩ, reke twambe tũgeithio nĩ mũtongoria mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa. Gũkĩhana atĩa kũrĩa umire?
Gutirika uru Kimani. Wa mbere nyambe njokie ngatho kuri Kameme na inyue na producer ndu akoya kamweke gaka njuke njanirie na inyue tukiaragia na Kenya na ikaria kuria nyumite njue ndi mukenu na ni Ngai gukinginia haha akeregiwa maritwa makwa njitagwo Lawrence Ndego wa Muthodio kuma kuria Mahiga gicigo-ini kia ubunge gio Thaya kuria the land of Mwai Kibaki na kuu ndatiga andu mahoreire na ko Wanjiku na wakiuga mbu maundu ti mega tondu ciana ni igicokire cukuru na mabithi ndu akimenya no marakirehe cenga kidogo akiuga tuke twaranirie tuteithanie na ndatumwo ngeithi muno kuma kuria itura riu manjira wakinya kuu umuthi ngukimera ngeithi cia Maina ngwitwo ngeithie Maina no ndagikora ni Kimani wa Ngunji ithuĩ tũĩ no yo guciamukira nderwo haria ni jeshi ya bodaboda igwitwo Ndiritu na mcheza kwao mauga njuke ndimugeithie muno ndakiuga ngikinyie to nda kumugeithia ri ndiwe thikuhurwo bandi oika thengio na ti wega muno ni twaciamukira na ni ngatho muno ni undu waku gwikinyia guku ndimunyite ogeni oro ringi tukiingira thiini wa ndereti na nä njå må rä ta atongoria na andå makoretwo makä rå ũteti nä må rå mä rä ire maå ndå å rä a marathiä megarå rä te rä ngä ndikira ndirakä menya kana maregarå ra ihenya kana maregarå ra kahora no reke twambä rä rie na haha ha igongona rä rä a rä rä gä te gwä kwo gå kå Nairobi må thenya wa iyo igongona rä u rä a rä rä a kå hingå ra kana kwanä rä ra rä u kambĩini ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga agithie riu gugietha kura cia gwituika muikariri gite wa kanjo ya AU igongona riu ni ria gitafanirio na njira ria riatafanirio nayo no ningi riu uteti uri ucokete kurumirira muthenya ira ni turonire president ari kuria kaunti-ini cia Nyanza na umuthi ari okua gukorwo ku thiko inya no nyende kuigua maoni manyu twambirie na Bwana Munyua ni waku wigie icera ria president rioka mathaa manini tu kana ihinda ria rumanirira na gukorwo ODM mutongoria wa ODM nake ni aruguririo kioneki ni ngwenda gukwira atirire Oscar siasa ni interest na siasa cie interest ri mundu gwitwo Ruto ri ni arageria kwiyuria atiriri ngarani na ruriri ruriku ungithie ground oguo muteti mwenzangu harauga ri na especially gitaru kia Mount Kenya ri nikio raigua deputy president agitinda akiuga atiriri ni tuthikiririe ground ti njega ungirora kura iria Ruto as a person agiuka nacio kuma region yake ri Rift Valley ni kura ta 3.5 turaria uhoro wa andu hakuhi milioni 12 magathurana githurano giukite tondu ndu wa mbere ndi so sure uria ngoragwo ndi sure atiri wari umagwo thutha ni nduma ati Gen Z ni makaumira igana kwa igana kugo Gen Z mena kura milioni 8 ri na ithuĩ twakire Azimio twariona kura ta milioni 8 ri tutikiuge 2/3 yacio ikiumire icio ni andu kura milioni 12 we Ruto na milioni ciaku 3.5 ri ni kuonania atiriri ndungihota gusakiwa second term na kura ciaku ika woka mwena wa Mount Kenya mena milioni 8 ri ni irenda gutuika tricky tondu ground irakwira ndiri nawe so ugeka mathabu mana ihenya makuria atiriri ngarani na community riku ni ageretie guikia ndia kundu gugwitwo Murembe Nation ni uronaga hindi aratengerete kuo ni ageretie guikia ndia kundu gwitagwo Coast nikio araguciria njoho riu angicoka agucie mundu ugwitwo Raila ri iyo yamba yathondeka Pentagon iria ya hurite kura na njira nene muno 2007 nigetha hagie na dispute between Kibaki na Raila kugo angihota gu consolidate Murembe Nation anyite Coast acoke anyite kundu gugwitwo gitaru kia Nyanza mundu ucio eshua ena kura ciake ndakanidi Mount Kenya iyo ni political analysis kugo mundu uyu ri riria arasainire Raila kioneki uguo ri nake Raila ni aramuheire cabi cia kumwira atiriri ingira itura riakwa na hau niho mugikuyu agwiriire kana mu Mount Kenya ni tondu hatire na mwaria umwe wa Mount Kenya hindi iria Uhuru a consolidate kura cia Mount Kenya ri ahetwo blessing ni mundu wetagwo Michuki akimwira mundu uri okenda kwaria na mugikuyu
akaragia na Uhuru Muigai wa Kenyatta na noyo gituragia muthigi wa Mugikuyu. So ngakiuga atiriri kura citu ri cingihota kugaywo maita meri ri gugituike acio me mwena uria wakiri wa Uhuru na aria me mwena uria ugagikorwo wa UDA kana Kenya Kwanza ri region ici cicoke inyitithanio ri ndugwiciria Ruto ni akahota kuona second term. Thank you muno nitukurika ndeto-ini iyo na nitukurora nginya miario iria araragia ari kuria no bwana Ndegwa tuge kuma riria mirurungano ya thirire thirikari iroka uguo yumbitwo thirikari ino turagita broad based haria irarikiire guthondekwo ri turonire president ahana ta coka ngari iguru arabarathie kuria Mount Kenya aracoka aroka arathie kuria Githii riu na ni arathiete ona Gicua-ini aracoka aroka arathie riu Nyanza uhoro wigi Nyanza no tugukorwo tukiwaririria no kuringana nawe president ni mubango uriku enaguo na macera maya ena mo thiini wa ituri citiganite. Wa mbere njuge Kimani uri ngiuga politics yo toguo munyuga is all about interest. Tariu ngiona mundu gwitwo Raila tuturite ithuĩ tugite Raila wa Odinga ni freedom fighter na tuteteire freedom kuma 1992 but uria kurathire riria twaumĩrire barabara ithuĩ ta yuthire twamuonire ona matuika threatened araruga mwena uria koguo arathire ni undu wa interest ciake nake president tondu wa threatened from our side ni yuthi aramwamukiria na moko meri aramuhimbiria nake gucakio interest ciao but it seems matire maranyita uria ithuĩ ta yuthi turauga turenda politics of individualism ciokio cigithira and interest cia Mukenya wa kawaida. Now that's where we are getting wrong. Tondu ngirora ta president ageria kugain mileage riu aracoka cost kuria atarakoragwo na support tondu ngikirora gata githurano kia twekire 2022 ri ndari na support coast region ndari na support kurauga Nyamira Nyanza no riu kuothe ni kuorona acokete na miena yothe but agarongoreirio 2027 atiri development anything tondu no ngirora na project iria president witu wa launch twacoka gutheka ithui katugakiriguo what is happening so hakuri ni ngiuga it's all about kuringana aria lotiri ari haria ri president na uyu ungi urathi kubaitira EU ri no interest ciao maratengeria ithuĩ matiratorora na haki mwena witu and we feel aggrieved na nikio turaumira barabara na tugateta na hinya muingi muno tondu youth are languishing in poverty no andu aria mareciria like we are 3 years twigakinya githurano-ini no andu acio ni manjirie calculation cia 2027 tuli one year away githurano kia EU no politics ni hitire now everything kana ngithie kona yothe ya Kenya ni siasa cia EU ni twakinya handu tukauga we need to change this, we need to advocate for good governance matige gukorwo no ona ithuĩ ni matuige haha mũrai-inĩ wake wa mbere. Thank you muno bwana Munyua ndathikiriria president akiaria muthenya wa ira ari kuria Nyanza ni aragwetire kaundu na kaundu gaka hihi ni gagubatara utauku wa kiuteti na kaundu gaka araugire atiriri ati ihinda ni rikinyu andu mathome na githungu ingiuga for people to read the sides ati andu mathome maandiko maria maandikitwo ruthingo-ini. We ta mutaramu wa maundu ma kiuteti bwana Munyua ri president aritie miario te yo ri agacoka aramereria kaunti-ini cia Raila Odinga ri no tutanye ati hihi kwina kurutithania wira tukuona particularly ona Raila angikea kuhetuka EU ni hegukorwo na kurutithania wira kunene muno tondu ruriri rwa Mugikuyu na politics Kenya ni tribal hatire bata wa gutindaga tukiuga let us be nationalistic iyo ni kindu gitari it is neither here nor there politics ni tribal so ungirora ati gitaro kia Mount Kenya ni kiranegena muno na riria arageririe gu spearhead tuharo gatagati kao ni maranyitanire marauga atiriri tuguikara thutha wa mundu uyu tondu Ruto no mwene kwenda gu spearhead tuharo twa ku impeach deputy president na no wekirite watindikite deputy president yathia kahure Uhuru twe hamwe ucio ni wa karufu kuria mwiranaga atiriri muthie mukahure atumia we akarara akirumia Ndarama nawe ugagithie kurara ukirumia mukaguo so
ageria riria haro ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ira intensify ri agikuyu marauga atiriri ona gugithiaga uguo ri ona kana Rigathi ena ndosari ciake ri reke twambe tuikare thutha woyu tondu mundu ainaga na gatiro gake riria ka unit kau karokire ri na Gen Z irambera akigeithia andu aria maragi sponsor gati Gachagua ni egwika ati ni ekuimpeach tondu turakire ona bunge ni tumoi aria maratindikite muno Gachagua impeach marakigeithagithio ni Gen Z na tumacokerie ngatho na njira nene muno ni heroes a bururi witu andu acio marakira Kimani wa Icung'wa mundu gwitwo Mwangi wa Kiunjuri aria angi mubunge wa gwitu kuria Moro Kimani uguo marathii makirite marona atiriri anga tukwamba tucire twirurire nake William Ruto arona atiriri ndameno ya kuhurithania Mugikuyu no ri ongiri ni tayarema tondu ona Gachagua nake niyo ya moko uga atiriri nie ni tukwaraniria na Uhuru Muigai wa Kenyatta tuheranire kiria tuoranirie koguo ino ona ni community na ni ikoragwo so formidable thini wa siasa cia Kenya koguo eka atia ona andu aya ngadi kuma trust ringi reke njethe urata na andu agi na Raila ri akorwe mutengerie muno tondu riria ageririe kuhijack Gen Z ri Gen Z yathire akimera atiriri uyu ti uhoro we ukwigie please ikara haria na hatire dialogue ugututongoreria ithui na itu ni different riu mundu gwitwo Raila ri aratuika desperate tondu ni tegute crowd yake the political crowd nake mundu gwitwo Ruto ri arona atiriri Gikuyu nakio ni kianjia kura kirenda kurira guku ciara-ini gatagati so aragucia mundu gwitwo Raila aracoka aragucia andu a coast arathondeka nyamu teria mathondekete yari Pentagon yari na andu a Mulembe Nation yari na andu a Nyanza na yari na andu a coast na guku Mount Kenya ndiakiri represented wega muno tondu yari na mundu gwitwo muheshimiwa the late Nyagara Uhuru Kohoro no riu ngirora twina Joho twina Oparanya na Mudavadi twina Raila ni arakeingirire koguo ri iratuika block oteria yaugaga atiriri 41 against 1 koguo hari nie ri ngamba ngona kindu twitaga 41 against 1 ri ti guthira yathirite it was a lull before a storm ni maremirwo ni ku achieve ku balkanize Mugikuyu hindi iyo na makionanga ni mathie na ihenya no riu ri thaici no mahote ku balkanize Mugikuyu maugi atiriri ni tuguthie githurano na ni tuguthie tuguform the next political dispensation ya 2027-2032 twina ruriri ruretwo rwa Mugikuyu rutari thirikari-ini iyo he kaundu kangi na ni twagiriire guka observe very fast ni hari ruriri rungi rukite rukaingira in the mix ya politics cia bururi uyu ruriri rwina guku metaga the frontier counties nio awaria na Shumari nona andu acio magatuika ni mara finance siasa cia bururi uyu koguo andu acio haria mari ukari mari finance siasa cia ciama macoke nduriri ici ci front mauthio mao wewe mundu wa Mount Kenya tondu nduri na kiama ri uri eclipse to the balcony so we ni gukori ukaga kuhoya kuringaringa murango wa kuingira nyumba no nyumba ni yakirwo tene ndirikanaga ciugo cia mundu wetagwo Christopher Kirua ari mubunge na guku kiria na guku Trans Nzoia riria naki athondekirwo ni Angiru na Kibaki na Wamaru ari we ari party ya Democratic Party Raila tondu ni mokire na Liberal Democratic Party na Kamotho aria maumite Kanuri moka riria majirie ku demand positions cia ministry ri Kirua merire atiriri you came when we were thatching the house uguo ni kuga atia murokire tukigita nyumba foundation ni ithuĩ twakite kuma turi ya Democratic Party kuma kiama kia SDP na kuma Ford ya Wamarua koguo ri Mugikuyu arendwo nyumba iri gwakwo ri agatengera ikigitwo ndagakorwo muthingi-ini tugatengera nyumba ikigitwo twaga kwimenyerera nikio aya nio mekwamba gwaka muthingi ithuĩ riria tukona twathie 2027 ni tugukorwo twinja wa thirikari ri tukamaringaringagira uguo itikirai ona ithuĩ tutuike party ya nyumba iriku thegio muno tuli oro hau uguo bwana Ndegwa ri
Angikorwo tugagithie kana tukiuge kirima gigagithie haria kana mucoro uria ungikorwo ho ni wa gutigirira kirima giakinya haria nyumba ikigitwo ri turari na deputy president Rigathi Gachagua icera-ini riri ria Nyanza na no ndihoke ringi ni urakigeire kanya ga guthikiriria miario yake ni arageririe kuga uria agathiriirie baba kana Raila Odinga hindi ya mucemanio ucio riu koguo ithenya kana itemi ria Mount Kenya haha ribatie kana Mount Kenya batie guthaka muthako uyu atia waringithania na ati deputy president niwe mutongoria wa kirima kwa ihinda riri Kimani thengio nguga ati hakwa kiuria kiu giaku ngwicokia na ngoigiri wa mbere ni ngwenda kudifa na murata wakwa uyu twitire nake haha auga politics ni tribal na hari kiuga kugite hau mbere he is very proud of the Gen Z turafaitagira tribalism yethire na kono wafuatire maandamano from Kisii to Nyeri, from Nyeri to Garissa wothe kwa ihurite farafara koguo no twambe tudua wina politics cia tribalism no riu ngiuka na no kiuga no twike atiri is it ni kaundu ga gwiciriria kana niguo kuhana tondu tatha icio guo tutiraigua Gen Z me maundu-ini na no aya ngiri mari kiharo me mihango-ini ni ukuona riu president ya Nyanza na no community yo arageria gwetha arari Mount Kenya agetha community yo riu nikio ndakwira atiriri ngucokeria kiuria kiu na ngoigiri njuge ithuĩ ta youth uria turakinyagira ri turenda kunina politics cha tribalism tuke ati no tuke na maundu ma development anything to do na tribal shoke cigithira but now as the things start by thaiciri ni ukuona kwina tribalism thaiciri ni ukuona the central region gicoke politics icio cirari hau mbere icio cigiturite cithakitwo central region itha ici twija uria tuga twi shareholder ri now we are no longer the shareholders I think hari ithu no kwihatireria tha ici turehatireria tutire na mugambo tondu twathire nyumba yene tugitiga twambura itu hau niho mahitia maria maingi mahanikire na njuge ta munene witu uria tha ici ukire nake tondu niwe ukire ho gwitwo Rigathi wa Gachagua ri angiko politics icio no cio ciguthie na mbere onako I personally ni ndiracibaiti cia tribalism ri no njuge tuthie twijihamite na nyumba itu tugithie the next election tondu hindi no tukona ase ya gwitia share itu but now tha ici no kanwa turaria na kwati turiki turi shareholder tondu riu ngikirora haria twehorire githuri tugithie 2022 elections ati haria gutire thirikari yake ya nuthu mugate tha ici ndirona ati nuthu mugate ndio tatu neanite 3 quarter already ni thiu mwena uria ki mwena uria ungi na ithuĩ twethete thirikari ino tondu nie mundu wakwa ni ta ndagũire ni undu wa UDA foria ndarugamite kuria kundu gwitwo Mahiga na ngicindwo ni majority leader wa Nyeri county ngitwika namba 2 no njindire through foria yake ya gukorwo kwina UDA fever riu niguo turakiuga atiriri angikorwo nio methire thirikari na hinya uguo ri no ithuĩ turarira ri ungiuka kuria central tha ici barabara cihoirio pothole kuria koguo ni ingiuga korwo ni tugwithie na mbere na politics icio of which me am not part of that politics igi advocate akoni Rigathi wa Gachagua watuika president wa bururi uyu ri ni ta mugikuyu ati ti ati ndirateithika ni undu wa Rigathi ndirateithika ni undu wa president uriku ucio no ti gukorwo ati ni njui Munywa ni njui Kimani tuhuthire governance na institution iria ciekuo ku deliver the promises that are being made bwana Ndegwa kaundu karia ndaguthikiriria ni ndaigua meciria maku ringi marauga ni tubatie kwehera hau no nyende ringi kuigua wona twacokereria nyambe he mwiroreri mwake wa kuhura biacara hanini angikorwo meciria maku ni twehere hau ri no uyu ni undu murikiru meri yaguo ni uthiete thiini uhoro wigie uteti wa kinduriri tukauma hau atia kwa ihinda riri mwiroreri wa Kameme TV reke nyambe ngumenyithia ati riu wina mweke wa kuhura biacara na bengi ya NCBA ni kureheire mweke ucio mwega na njira ya gukorwo ati riu ni mathondekete maundu maku ni makuhete kanya ati nginya no woe ngombo cia gutigirira no agura indo citiganite cia kugacirithia biacara ciaku oko we murimi mwiroreri wa Kameme TV no uthie kuria kwa NCBA na makuhe ngombo cia kugeria kugura machini ta cia urimi na cia urigitani ona ngari ungikorwo ringi ni wenda kuingira thiini wa wonjoria wa ukui no ukuhota gukorwo ukigurira na ningi bengi ino iratigirira ati mbeca iria waiga thiini wa bengi ino
citirakorwo cikirengwo na gicunjĩ kinene nĩ makĩte kĩndũ gĩtagwo gũcerehũra na njĩra nene mũno mũno marĩhi marĩa rĩngĩ ũngĩkĩrengwo atĩ ũndũ waiga mbeca ciaku ndũgũkora cirengetwo na gĩkĩro kĩnene. Ningĩ bengi ĩno nĩ ĩrakũmenyithia atĩ nĩ mahingũrĩte honge itiganĩte rĩu kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kũrĩ na rũhonge rũhingũrĩtwo harĩa K-Unit, na kũrĩa mwena wa Limuru kũrĩ na rũhonge rũngĩ rũhingũrĩtwo Mumbi House ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Farmers Choice. Na rĩu magagĩkwĩra atĩ no mende mwaranĩrie nĩguo mũkĩmenye nĩ atĩa mũngĩkĩrutithania wĩra, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩho nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Kameme TV, na njĩra ya kwaranĩria nĩ kũgerera kũhũra thimũ 0711 056 na 444 0711 056 444 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyĩra bengi ya NCBA na nĩ magũkorwo magĩgũtarĩria mĩeke mĩingaingĩ ĩrĩa makĩrĩ nayo nĩ ũndũ waku kũringana na mabataro maku, na ningĩ no ũgĩthiĩ rũhonge rũu rwĩ hakuhĩ nawe rwa NCBA. Mwĩroreri wa Kameme TV, gũkũ gwa Kameme tũthiaga tũgĩkũheaga mweke wa kuonjorithia na gũgĩkorwo na mĩeke ĩyo ona ya kwĩhotanĩra mbeca nĩguo tũgagĩtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre waku naguo no ũragĩthiĩ wandandũkĩte na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na rĩu no ngũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca oro rĩngĩ kũgerera njĩra ya kũhihinya *317# ũngĩhihinya thimũ-inĩ yaku *317# ũcoke ũtũme gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcoke ũthiĩ gatagatĩ ka box ĩmwe na box 5 kana box ya 5 ũngĩthura box ĩmwe hau gatagatĩ-inĩ na nĩ wĩkĩrĩte gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra gatagatĩ ga ciringi kana mbeca cingĩkinyagia nginya ciringi 500. Ndireciria atĩ icio nĩ mbeca nini atĩ ũngĩgĩcihũthia uge atĩ rĩngĩ citingĩgũteithia, nĩ mbeca cingĩkũhatũra na cikũruta gĩkĩro-inĩ kĩmwe kĩa mũtũrĩre cigũtware nginya gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra ahotani, na harĩ mũhotani ũmwe ũkwanĩrĩirwo nĩ Mũruna wakwa Nonsinzi wa Ng'ethe, no tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra angĩ no kwa ihinda rĩreke. Twambe tũrung'e ciĩgiĩ ũteti haha hanini, ũrĩa ũteti wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩgariũra matukũ-inĩ maya, na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, ũteti ũyũ nĩ mũrikĩru mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa, na ndigwĩciria no tũwehere na njĩra ya kwĩciria. Nĩ kũrabatarania gwĩkwo kaũndũ angĩkorwo no nginya twehere. President William Ruto rĩrĩa ahũraga campaign 2022 arĩ mũhari-inĩ wa mbere kuga atĩ ũteti wa ũndũrĩrĩ nĩ wathira gũkũ bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩu, na ona thutha ũcio no akoretwo akiuga we nĩwe wahotithirie ũteti wa ũndũrĩrĩ gũthira. No rĩu tũrona icigo cikĩambĩrĩria gwĩcokanĩrĩria. Ũteti ũyũ tũngĩũruta atĩa tondũ wĩna mĩri mĩriku mũno? Wa mbere njuge o ta ũguo ũrauga ũteti ũcio nĩ ũrikĩire mũno na nĩ wĩra mũritũ ũkũrutwo Kĩmani, na wĩra ũyũ ũkũrutwo through civic education, na ithuĩ ta youth nĩ twĩrutĩire. Ithuĩ already we are learned, nĩ tũrahota kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, na nĩ njũĩ nĩ interviewĩte youth aingĩ gũkũ na nĩ ũrathikĩrĩria marĩ na a lot of information. Na what we will do nĩ tũkũ reach out to our friends, to our parents, nginya kũrĩa icagi-inĩ tũma-educate ũrĩa maũndũ maya mathiaga, nĩguo tũtige cycle atĩ after every election tũreciria ũrĩa tũgathiĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ. Angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩthiaga rĩ, mũndũ wa kawaida wa Njikũ agakinyĩrwo nĩ maĩ rĩ, mũndũ wa kawaida agakinyĩrwo nĩ barabara rĩ, we nĩ wona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. That's why we are saying tũma-educate atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ twambe tũige mũndũ witũ kando, tũthure mũndũ akorwo nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ, Kĩmani wa Ngũnjiri agatwĩkĩra atĩa, nĩ akũdeliver barabara ĩno, nĩ akũrehe maĩ ma kũrĩma kũrĩa icagi-inĩ. Tondũ the basic commodity ĩrĩa tũngĩhe andũ aitũ rĩ, ũngĩmahe maĩ ma kũrĩma na gũtirĩ mũndũ ũngĩkona mũcemanio-inĩ wa mwana siasa. Andũ maumagĩra kumĩra siasa-inĩ nĩ gũkorwo matirĩ na ũndũ wa gwĩka, makiuga reke tũgate mahinda kũrĩa Buroti. But I believe ũkorwo no tũ-educate aciari na andũ aithuĩ nginya youth arĩa matarenda kũruta wĩra, tutige kuoya ciringi 200 icio cia mũteti. Tribalism nĩ gũthira. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ mararagia through social media, kuma mũndũ ũrĩ Mombatha, Garissa, Moyale, Nyeri, Naikuru, na nĩ wonire andũ othe nĩ maumĩrire. Hau no ngahakĩre tribalism. Tuokire tukiuga nĩ leadership njũru tũrenda gũfight, and I think it succeeded. And I believe and I'm hopeful bado no tũgũ-succeed. It is only a matter of time we will get there. Okay, thank you muno. Bwana Munyua, mũthenya wa ira o tũrĩ oro hau ũguo, mũtongoria wa mwena wa Azimio Kalonzo Musyoka nake nĩ araririe maũndũ maya ngwĩciria marathiĩ manyitanĩte ũguo.
mwena wa thirikari wa kinyukia ikinya ria kiuteti mwena uyu ngi na aria magitigirwo Azimio na makonekana ta marakinyukia ikinya ria kiuteti muthenya wa iyo riria mucemanio wathiaga na mbere guku thigiraini wa Iregi nake Kalonzo kuria ni kwanirira nagirira ati riu niwe mutongoria mweru wa mwena wa mung'ethaniro na ira naguo ni araniriire ati ni egukorwo kana Azimio ni gukorwo igithondeka kindu gitagwo shadow cabinet. Waroro guo kindu ta kiugo ni gigukorwo na impact oro yothe ona guthondeka shadow cabinet ta iyo? Thengio bwana Kimani, history ndo niyo informaga kuria tuthiete. Riria mundu gwitwo Mwai wa Kibaki gwatuikire ni ekuoya thirikari 2002 ri tondu turakirio guku ri hindi ithui iyo ni turari majenzi ona ithui na ni thengio jenzi mutikakue ngoro tondu ona ithui turaruire katiba twi jenzi na katiba turamionire miaka 14 mithiru na twarutitie o 1992 riu ithui twari majenzi makia biu no irekire atia no irokire. So your efforts are not towards futility. Ni haria ndungihanda muti umuthi no mere 2002 ri no kiria matunda 2002 ri twari na Nyachai ari Safari Park na kiama giake gia Ford People twari na Raila o hindi imwe ta thiku uguo racitara twari na Raila me Kasarani magika delegates conference ma endorse Uhuru Muigai wa Kenyatta atuike presidential candidate na twari na Kibaki haha Uhuru Park mena Ngiro na Wamaruga ciatiganaga na thiku ta igiri. A day in politics is like 1,000 days. Raila riria magire kuiguithania na Nyachai uma hau Kasarani sports stadium ri makiaga kuiguithaniria Safari Park ri Raila oire ngari ciake na motokindi yake Meri Bro Democratic Party andu aria agaya mauma Kanu maregana na utongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ati tiwe presidential candidate tondu mendaga Saitoti na andu aria nao maigua me aggrieved ni kuimwo position kiama-ini gia Kanu na maturite kuo JJ Kamotho of then mokire straight Uhuru Park na tondu mathaa makoragwo the time is ticking mathaa makoragwo matengerete muno ri Raila augire atiriri tuguthondeka memorandum niyo metaga MOU na ihenya tucoke tuge Kibaki tosha tondu iyo niyo taidi ria iguru niyo ingiceiri tha ici na akiuga Kibaki tosha na uria agikorwo na overwhelming win undu nginya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no consider defeat. Ndagutwara gacira kau niki riria Raila ehera gutuika kiruru gia opposition leader the most senior the next senior most ri ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Riu nao aria mari Azimio ri matindika ndama ya Kalonzo Musyoka na at the same time gitaro kia Mount Kenya ni kironeka ta kiraikio nja ni community ingi scenario ndirenda ku observe very keenly kugo gitaro kia Mount Kenya kinginyitana na gitaro giki gia Eastern gicoke ginyitane na andu aria megukorwo mataiganire mwena ucio Raila na Uhuru mariri can they make a formidable force this other side they can na nikio rona makiuga atiriri tugutuika opposition ya ma thaici nikio turaugire mundu gwitwo Kioni wa Jubilee mundu gwitwo Mathakarwa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Wamarua wa DAP acio gutire andu maratwarire thirikari-ini uguo ni mekweheria mauge atiriri thirikari iri yari njuru na wandu aria mekuma Kenya Kwanza matekuiganira ri Rigathi Gachagua ri na nikio arakwira kuma gugikinya Dithemba he kaundu mukuona ri moke mwena uyu andu acio mathondeka formation ri formation iyo niyo makang'ethanira na formation ino aya mathi guthondeka mwena uyu koguo kiria tha ici tukirorege a party in the making ni guka nyukite ino ya Kalonzo ndiguka ni waigua marauga atiriri tukuendelea kuita okwa Kenya no ni megwithondeka wega na tondu politics ni numbers na interest andu aria mafandaga siasa ni mundu ni ekurara atiriri
Fandi mwena wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza eno iranyitanire na ODM ndikimite oguo, kana fandi okwa Kenya eno iratigarire mwena uria. Na tondu mahitia ni maingi ta njohi ya mutuma thirikari eno ri ni uronire kwina mundu ura imitate Ruto urathie iguru ria ngari ona akiagithia kuria araugire tutatenga tutafanya agacoka ko akauga eno ni araunchirwo hindi na na ndirekika ukonio mbica ona ndikiwe makiagite gukwimwa product niki tondu ino thirikari irakiruru na intimidations na threats. So andu ari nikio makwira ni tuguthondeka shadow cabinet. Tungirora ona Kibaki agerete gacira kau niyo ni script njega muno tondu ni twajia gwiciria meciria mariri ni ideas iriku twina cio tondu Uhuru arahurirwo ni Kenya Kwanza no undu umwe turambire turamumake enemy of the people nikio twahurire thirikari iwe kiehera na tondu nayo eno ya William Ruto ni continuity area na ina mahitia maingiri andu aya mangieheria mauge thirikari iria ni njururi na mundu wa Mount Kenya ona akioke mwena uyu uge ni mathirikari iria tituri ni tukaria githurano kiu kingigio thengio muno ohana to tuete itua ria kureo ni atuete matio make ohana to tuete itua no ningire o tukiaragia ro uguo ri andu aturaria nao tondu no tukimonete ri na ni tukionete uria maragikara makibehaviaga ri mundu ta Kalonzo aneto nginya watermelon ndondo areke gukorwo atari na murugamo murumu ihinda riri kiuria kiria kinene muno kimeciria-ini mandu ni kana Kalonzo mweke uria ari naguo ta uria bwana Munyu aragitariria ni ekuhota kuuyukia kana hihi ni eguthingithio ni ihuhukanio iria cingioka we mundu ura observe maundu mote tiri Kalonzo ramuthoma atia na maundu maria areka. With my little experience in politics to ndikoretwo for long ta bwana Munyu uria akiuga ndaigua gicokia history na kuraihu no ningionete oto maundu tuigana ona kuma githurano gia 2002 kia NAC ndio nidakimenyete kidogo ndio ngwiciria Kalonzo ni omokire guteithiriria ario party ya Mwai wa Kibaki juge Raila tutioi outcome ya AU uria gathie but I believe elections ya 2025 February tuge Raila ni ashinda the de facto opposition leader apart from us retired official opposition leaders now marari but I would say according to the view ya Kenyans yotoguo Munyu arauga tugicoke hau view ya Kenyans makuga the senior most political leader uria in position ni Kalonzo wa Musyoka na ketuke mweno wingi tuge Rigathi witu ni arauga president ni araugire joe broad based government na ke akami interpret na ways yakauga na ni ndiraheo rutha rwa guthi gwetha arata kuria agithie kuria Kalonzo kuria kungi na ndiramuonete muthenya ungi mathiete handu na Kalonzo handu kanitha-ini wa JCM na Kiengei na ikimwira matigaine no mena chance ya wika atia ya ukimenyana ino njuge Kalonzo ndaigua hakitwo malolo handu ti ugitwa watermelon no hari undu Munyu ugire politics ni about interest ngwiciria agitirwo watermelon tondu akirugaga hari ona ni akugunikira tondu ni arimwe ni akihana ata atareitikia ndikiga this time round uguo andu marakiuga kana ni aukiitikia tondu ngirora politics ya Kalonzo Musyoka ni ahana atari mundu ni araikia kuguru mbere agacoka agacokia na thutha akaruta rurimi agacoka akona anga ni ndahitia ritu tikwe politics iria kana dynamics iria ugiteki but I believe agiko toni ndakigwa handu aina malolo na agiko ni agusava wa interest ni mundu uri ugasava wa interest I'll be on the front line kumwikira campaign awale une our interest our no interest ithuita cia mundu wa kawaida ri mundu uri kuria ground ri uria tuga turenda development ri na institution icirute wira ri ucio niwe tukanyita mbaru no mundu uri umenyerete gutuhenagia mundu uri umenyerete gutwiraga ni gugwikika una guti wikikao handiro nda tugako twigacira kamwe thengi muno bwana Munyu akiurio ro kiu Kalonzo ne we ni ugikoretwo kuo teti-ini ni ukimuonangite na ihinda riri angiko ndirahitia ri ona andu makiaria na ringi ona ni ugithikagiriria ground ri andu ni mareciria ni hindi Kalonzo ena mweke mwega no ni urona ta ku stand kaundu kau ga gukorwo ati ni athiaga uguo agacoka agathia agacoka Kibaki etagwo General Kiguoya
na nä ndirikanaga ngĩona interview ĩmwe yake akiuga ndikiũĩ ũhoro wa General Kĩguoya no gũtirĩ haro ĩrĩ yarwo Kenya ngaga gũthiĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Matiba by then nĩ monekaga na Jaramogi Oginga Odinga baba wa Raila nĩ monekaga mena gĩthũri kĩingĩ mũno, no mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ akimaga na akahota gũthoma ground na no agĩthiaga akũrĩte kĩũteti. Ngauga atĩrĩrĩ, Kalonzo ena chance tondũ akũrĩte kuma gwĩ siasa cia KANU agoka gwĩ siasa cia Kĩbakĩ, siasa atanakorwo thirikari-inĩ no cia Uhuru. Mũndũ ũcio nĩ acabĩte ihinda iraihu mũno thirikari-inĩ, o ũrĩa Kĩbakĩ acabĩte ihinda iraihu mũno thirikari-inĩ, tondũ Kĩbakĩ nĩ acabĩte makĩria ma mĩaka 40 kĩndũ thirikari-inĩ atanoka opposition. Koguo arĩ ona kaũndũ oĩ kegiĩ thirikari tũtoĩ. Mũndũ ũcio angĩnyitwo candidate amuldwo wega, tondũ na Uhuru no kũmuldwo amuldirwo candidate. Kũrĩ andũ magĩcambagia magakiuga akĩrutirwo kũrĩa arutirwo, no nĩ mongĩrora Uhuru wa 1992 na Uhuru wa 2013 rĩrĩa anyitirwo nĩ Amĩcũkĩ, ciarĩ candidate igĩrĩ tofauti. Koguo Kalonzo angĩnyitwo na muldwo wega rĩ, nĩ mũndũ wĩna future. Na ũndũ ũngĩ rĩ, ti mũndũ very confrontational, nĩ mũndũ ũhana nĩ agũthikĩrĩria ta Kĩbakĩ, tondũ success ya Kĩbakĩ yarĩ gũthikĩrĩria mũno, gũthikĩrĩria mũno gũkĩra kwaria mũno. No problem ya mũtongoria nĩ atwĩ nake rĩ nĩ mũcene, tondũ ndagĩka ĩmwe na gũkũ ngari akiuga nĩ tutafanya, and I'm sorry to put it that way, tondũ agĩrĩire gũkorwo na composure, agĩtũririkanagia o mũthenya atĩ nĩwe amri jeshi mkuu, na nĩ tũĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũra contest atĩ nĩwe president wa bũrũri wa Kenya na nĩwe amri jeshi mkuu. So ndũranindi kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũnihostete gũkũ, o twaria statement igĩrĩ rĩu ũkanjĩra nĩwe nĩ niĩ ngũhostire gũkũ. Actually ĩronania ta wĩrĩrĩ to taretĩkia. So ngakiuga Kalonzo rĩ ĩkũringana na waves iria igũka. No ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ thirikari ĩrĩa already nĩ makĩtwo an enemy of the people. Na kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩa na overwhelming win rĩ, siasa cia Kenya ũrĩa ndĩciĩkĩte analysis kanyonia rĩ, 2002 rĩ mũndũ ũrĩa warĩ thũ ya andũ rĩ arĩ Moi. 2007 na nĩyo script yo Raila marenda gũthiĩ kũgeria kana nĩ mekũmĩandĩka rĩngĩ mena Ruto rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ thũ ya andũ rĩ nĩ Mũgĩkũyũ na nĩyo arageretie kwandĩka rĩngĩ. Rĩu thaa ici rĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo thũ ya andũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraiya mbia cia andũ akiugaga tutatenga tutafanya ifikapo na ndareka. So mũndũ ũcio korwo tu agacagua ihinda rĩa kinya no moke mwena ũyũ rĩ, tumuorotererie andũ tũmwĩre ũrĩa nĩwe mũndũ mũru rĩ, tũkũmũmake common enemy. Common enemy rĩ andũ mathuranaga na emotions. So tũgĩkinya gĩthurano gĩa 2007 rĩ emotions igakorwo ci igũrũ mũno, by the inya rĩ agakorwo ainũkĩte. Ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ in Kenya arahũthagĩra gĩthũngũ akiuga atĩ in Kenya we do not vote in people, we vote out people. Exactly. Nĩ ũndũ wa emotions icio radio horo wacio. No rĩu bona Ndegwa angĩkorwo Kalonzo tũkiuge nĩ ekũhũthĩra mweke ũcio wa gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ kuga nĩ egũkorwo agĩbatara kũrora thirikari na njĩra nditũ mũno, nĩ egũbatara gũkorwo akĩhũthĩra mbunge gũceka thirikari ũrĩa ĩreka, okorwo nĩ kũhetũkia mawatho ta macio marathiĩ makarehe thĩna nginya Gen Z makarũrũngana. No nyende kũigua meciria maku matĩ ekũhota kũruta wĩra ũyũ atĩa, kwa mũhiano ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ite iria cirutaga wĩra wa kũnyabara thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra, okorwo nĩ ta kamĩtĩ ya PAC, kamĩtĩ ya PIC cikarĩirwo nĩ atongoria a ODM. Atongoria ya ODM rĩ maraugire megweterera mũgambo wa mũtongoria wao kũigua nĩ atĩa megũbatara kũruta wĩra. Ekũhota kũruta wĩra ũyũ wa gũcheck government atĩ? Kende mĩputi ũyũ njuge Kalonzo Musyoka, we don't know how true it is. No nitwaiguire nĩ etwo nake metha-inĩ thirikari ĩno ya broad based ĩgĩkĩgaywo na ĩkĩrwo nĩ akũheo gũtuĩka gĩake kĩarĩ kĩa East Africa na kĩngĩ thirikari kĩarĩ kĩa Attorney General. We nĩ akiugire na ayũka akiuga in limelight we ndakwenda gĩtĩ, akiuga ndakwenda kũingĩra in a corrupt government, akwenda gũikara nja atetere Wanjikũ wa kawaida. And I believe, let me try to believe atĩ ũguo nĩguo
kuringana nake ngoro yake yendete tuke turore uria angihota wika Kalonzo ndari na numbers in parliament so gutiri ona kindu angihota guthie gubinga githie through kana ona gikuhiririe guthie kubingika ona sound yake gukweri thiini wa bunge gukweri nini muno tondu andu aria voko thiini wa Azimio aria makire kuo ukora aria ingi makire ODM matiagithire mwena uria ungi wa thirikari Jubilee ari Azimio ni ayo na MP kindu ta 30 naona already ocio na nio matagurire ku join thirikari so I believe Kalonzo riu the only thing that he can do no ahurire thirikari areja na ithuĩ turauga mundu wothe uguteithia kuhura thirikari kana kumikosoa hari ereka uru ucio no tumunyite mbaru so the only part that tungiteithia Kalonzo kana angiteithika na mugambo wake wa kweneka ni togudaigua nginya munywa rimwe na wa ukosoa thirikari koguo hangeyumiria mutongoria uhetekeirite yoguo torakiuga Kalonzo ri koguo ni ukona backing na ukona backing parliament executive ndai na backing mahali ona judiciary ndiona tari na backing hado but ni ukona mwananchi uyu ungi wa kawaida and if things goes as uria angikongoro yake kienda na kwa ri genuine ri hari as much as we are trying to change emotions in elections raudo munywa rauga hihi no tuko tukirwira aje tutingiria matunda thaa ici ithu turaigwa ta tungithie na tukite turite matunda no nginya tugaithikiriria tutikiri andu akigu nginya tugaithikiriria na hau mbere ona history mwe ni thiage githomagwo tuge angigikonia gufuatirira na tukosoere thirikari na keep in check na deliver what they promised. We don't want politics kuma thaa ici nginya 2027 eke twikage politics mieri inana peke yake na ici ingiga kwere wira so if at all he will deliver no ithio tungimuteithiriria ku keep the government in check. Ndaguthikiria bwana Ndegwa kuma riria twanjiirie miario no na ne ugire ati no arugamite na UDA. Asha ndiarugamite na UDA. I was an independent candidate kundu gwitagwo Mahiga ward in Uthaya constituency. All right ne gatho muno reke ngitige gukuria uria ngwenda gukuria tondu kiahota gukorwo gitari kiuria kiragutwara wega. Bwana Munywa Kalonzo tuli oro hau ha Kalonzo tariu ni wali omwe wa aikariri giti anandiko na thaa ici uguo ni kwambitie kugia na migweto ati Raila na Ruto uguo manyitanite undu ucio ungi marenda gwika ni kwanjiria kurehe maundu ma gucenjia gatiba ari muikariri giti wa nandiko na riu ni atigwo opposition na waya memwena uyu gukinyaniria undu uyu wa gucenjia gatiba na ni ukuona ni wari na challenge muno hari president wa tene Uhuru Kenyatta mari na Raila ri na Kalonzo mwena uyu ri ni opportunity reko angioya hari uteti ucio wa kugeria kugarura gatiba kwiyaka na oririkane ati mendekithia maria mena ndiko nowe wa maheanire hau ni hega muno na kiu ni kiuria kimwe kiega muno 2005 2006 twari na andu metagwo Banana na Orange na hau niho ODM ya fomeirwo Banana na Orange ri Banana mari andu aria maugaga yes to the constitution Orange ri yari andu aria maugaga no to the constitution Raila na mundu gwitwo Ruto ri mari mwena wa ODM kuo ni andu moyaine andu ni matige kuona tari undu munene Raila kunyitana na Ruto ni brothers marambite gutengana oro hanini magithiete ihita no riria indo iracokire mucie maranyitana riria ODM yathondeka Banana ria githondekire kiama gwacokire guthondekwo PNU no ODM ni yathondekirwo kiama kiria kirorete thaa ici hakuhe miaka 20 kirio very solid ile tiguo tondu kiama kiu no kio githiete ithurano iria ciukite thutha ucio tungihitia tugie na referendum ikuofa opportunity njega muno ya andu kwigaya aria marahura thirikari kuma Gen Z Merinia X andu othe meige na aria matarahura thirikari so tukirikia plebiscite iyo guo tugoka na political formations na political formations icio ri otoria 2005 2006 cia tutwarire 2007 githurano ri political formation icio nicio cigututwara 2027 elections koguo nie ndukio ndikire o muteti na ndina interest kungihitia nandiko ituikie kindu gitagwo referendum riu kungikorwo ni hindi platform ya setwo wega na ni yeheria confusion ino ina andu tugathie mwena uriku nigetha mendekithia macio ma nandiko ri
tumahurire kura na tukihura kura ndu no nginya tukiugiririe guku tondu ni universal suffrage ni voting kugo no nginya tumekire campaign tugika campaign ri twigae wega twegaya tuma hau ri tugoka tu register formations twa register formations ri already andu tugikinya 2026 yokorwo ni muico ri twakorwo twikite referendum iyo na Ngai ateithie ikikeri ni tugakorwo tukiuga atiriri bathi ya guthie nayo githurano next nino kugo tugakorwo a win-win situation ni tugakorwo tuthondekete mendekithia macio manandiko no menye among them ni mandekithia mahinya muno ta kindu twitaga fidelity to the party ati gutire hindi ugathurwo na ODM tucoke tuone ugikia kura aborugamire oro hau abonyitirire oro hau uguo ni tugukorwo tugicokereria twambe tuikirie oro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria bwana Munyua akorwo akirikia point yake ndugathengie mutambo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira mugigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.